Thaa ici kũhiana atĩa? Wacirũ nĩ ũkũinaga ũmũthĩ? Nĩ ũkũinaga ũmũthĩ? Tũtikanine mathaa ma Ĩ, mango. one, one. Oh, ĩ. Ĩ, O, reke ma atige mohoro kũina. ma hi na hi. Ĩ. Ti. Yes. Ĩ, ndaigua. Ithuĩ na ithuĩ tũtiraire toro. Ndũgakuĩra bara. Thamba ũkunde ngundo. Kenyue maya. Niona nyonire njũka na cũrũ. Ndakoroga wega na mũtu wa Spencer. Atĩ? Rĩu rĩ, Ĩ. tũtiraire toro. Nĩkĩ? Ndĩndĩ ndarakĩaririe. Ndĩndĩ nake wamwĩra eke ũndũ nĩguo ekaga na kinyi. Arakira arakira tũramwĩra arie nĩ araririe. Aheo kanya mbunge rĩ, ndarakĩaririe. Reke akĩra gĩthũngũ ta kĩrĩa kĩa ngoni. Arauga bũrũri rĩ, ũrorete gũtahwo. Ũkara ndũgoke na gũkũ thĩ. Rĩu nĩ kĩmũ mathabu. Kĩndindi nĩ kĩmũndũ kĩmũ mathabu. Gĩikara gĩeka mathabu rĩ, kĩrona ũũ bũrũri ũgĩthiĩ. Twatherera. Arakĩrũgama arauga na gĩthũngũ. Gĩthũngũ na ndingĩhota gũcokera. Kĩndarĩrie nĩgetha mũikari anyite. Arauga bũrũri ũyũ, thirĩ ũrĩa wĩnaguo, harĩa tũrorete, ũyũ bũrũri no ũgũtahwo. Ũyũ bũrũri ũgũthiĩ na China, gũkũ na mũtarĩ muona. Wa! Haya. Matangĩrarĩtie. Atĩ atĩa? Badiri Johnny ndwakimuona Johnny Badi Cuhĩrĩra ici cia thirikari. Ararũgama aramwĩra nĩ waria ũru mũno, nĩ waria ũru mũno. Athekere gwake Nĩ ũrenderia Kenya guoya. Athekere gwake kũratahwo. Bũrũri akĩrĩ witũ. Kĩrĩ ithuĩ We tũratahwo. ũmenye tũngĩtahwo tũngĩthiĩ nginya na Badi ũcio na ũmenye nĩ akũrire. Aiga atĩa? Arauga ĩhĩ atĩ ndĩndĩ nĩ wahĩtia mũno, ũrenderia Kenya guoya. Haiya. Kũmonia atĩ bũrũri ũyũ wĩ sawa. Haiya. Bũrũri ũyũ na ndũrĩ thirĩ wĩ naguo. Haiya. Twĩkinya 2030 tũtigakorwo na thirĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana nja wa bũrũri. 2030 tu na rĩu twĩ 20 25. Tũtigĩtie mĩaka 7. Kaĩ ndĩndĩ witũ arainũkire mũmakuĩ? Ya. Kumbe kũrĩa social media andũ marambia kuga ehe, ũkĩigua Badi akĩaria ũguo nĩ mũrĩhe. Haiya. Makobi kũhũrwo nĩ ambunge kũu magĩkenerera nĩ kũndũ wa kũhũrithia ndĩndĩ. Haiya. Oi matamaka ndĩndĩ ainũkire akĩrĩraga. Haiya. Oi rĩu tũikarĩte hau tũkĩrigwo tũgũcoka Nĩakĩrĩe mũtu. Nĩ arĩe mũtu wa Spencer, rĩu tũgũkĩmwĩka atĩa nake? Nĩo mena kũu na the dot. Rĩu ithuĩ tũikarĩte o hau Mũtoekete. Tũroreire ndĩndĩ akĩinũka rĩ, rĩu tũrorete ũguo tũrorete ndĩndĩ akĩinũka inamĩtie ngingo e mũmaku agĩthiĩ kũirĩria rĩ. Haya, ũcio man kush acomoka. Handũ marainaga, handũ marathiĩte ndiwe ngwĩciria nĩ ta nyũmba marahi ndiũ ndiũĩ nĩkĩ megwĩkaga me hau rĩ. Jose aretwo gatutura. Ngai, Jose wa gwitũ. Jose Ta wa icio. kwanyu. Jose aretwo eke atĩa? Aine. Akĩgeithania na ainĩre andũ no kũgeithania. Na tondũ mũndũ akĩrũgamaga na kothi ĩrĩa arutaga. Jose rĩ ararũgama. Jose witũ. Arakiuga njĩtagwo Jose Gatutura. Na nĩ ekũinĩire DJ arekĩra rwĩmbo rwake. O hĩndĩ ĩno ekĩra rwĩmbo rĩ, ũyũ man kuci ihenya araheherera MC. MC ararĩ First Corinthians. Ũngĩtĩkĩria atĩa mũndũ ũyũ ũinaga nyĩmbo cia gũthiĩ kwa ngoma akorwo akĩaria haha? DJ ndauga ũhorie nyamũ icio we, no korwo ndũkũhoria nĩ ũgwĩtĩkia. Tũtigwĩtĩkĩria gũkũ kũinwo nyĩmbo icio ciratwara andũ matu-inĩ. Gũkũ nĩ kĩgongona. Mugi. Nĩ ararokete kwa mbote. Andũ maroka kwaca comment hau inĩ. Ũũ nĩkĩ arera andũ? Na monekaga na mbote. Aikarĩire mĩtũngi. Mũratina festival na nĩwe chairman. Ũkĩendete gũkĩmenya thingi ici. Arĩ irakĩgerete kwa mbote njogu witũ. Akamaharũrũkania nake. Rĩu ona marigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Saiki Junior etwo rĩ, no ndanagirio. Na we nĩaroire microphone ngeithi ciake arageithanirie. Jesse mũrĩ okuo kana nĩ mũkomire? Arĩa maragirio matikainĩrwo rĩ. Ĩno ĩramuonirie ũyũ witũ mũtheru. He, nĩ ndikĩũĩ. Araugire nĩ kĩgongona. Haya. No Jose nĩaronekire ahera. Nĩ tũramuona agĩikũrũka o kũu kĩanda agĩthiĩ ngari-inĩ yake. Ngoro-inĩ nĩaraugire na kanua nĩ sorry. No ngoro-inĩ nĩaronekaga araina thiĩ ũkĩũmaga. Nĩ tũrakwĩrwo mũtharaba-inĩ ithuothe nginya thingi cia mũrati na kila mũtu nĩo makĩrĩ kũu. Tũikarĩte hau twĩroreire ũrĩa agĩikũrũka rĩ, twĩroreire rĩu Jose aharũrũkĩte harĩa akiugaga thiĩ mũkĩũmaga, rĩu aina na ngoro no ĩno ũrora walking style ya mũndũ nĩ gũkĩte mũtuci angĩ akohereria andũ rwĩmbo mtuze haere haere haere. Rĩu ndĩrona Jose aikũrũkĩte akĩinaga ũgwĩciragia ngũgeithagia nore ndirĩ ũteithio ngwendaga aikũrũkĩte o hĩndĩ ĩyo egũkinya kũrĩa kĩanda biũ rĩ ngĩrĩrĩba-inĩ ĩrĩ agĩthiĩ kũrĩkia ngĩrĩrĩba-inĩ rĩ ũcio si kam karoyong si Kim Yong. Ũrarĩ kũndũ gũkũ kwĩna ngoma. Tũikarĩte hau rĩu tũikarĩte andũ twĩroreire. Mũikarĩtie Jose. Rĩu twĩroreire Jose athiĩ biũ ainamĩtie ngingo. Jose agĩthiĩ kũingĩra ngari yake rĩ. Akiuga gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ngai nĩ witũ ithuothe. Te mũgwĩciragia kũgeithania nore. Meciria ngeithĩtio ngeithi cigana ũngĩgakĩa korwo nĩ mbia ndingĩkĩrĩ millionaire. O hĩndĩ ĩyo aingĩra ngari ahinga gĩcicio na arurumia ngari ũyũ Karo Kim Yong thiĩ ũkĩũmaga ũigo thiĩ ũkĩũmaga. Ũkĩhiũhire Karo Kim Yong nake rĩ macomoka na kũu mbembe-inĩ mena mũnyanya we ũngĩ anga mekwaragia na thimũ ĩ mũnyanya we mũrekonda akiuga atĩrĩrĩ rĩu karekondi karĩa karoka kanĩrĩirio karoka tũgĩkaiguaga rĩu mau maumanĩte thutha mbembe-inĩ nĩkĩ nĩkĩ atĩ ũyũ arauga arenda gũthiĩ US atĩ akĩona tigiti wa gũthiĩ US we no gũthiĩ. O hĩndĩ ĩyo First Corinthians nake rĩ ũcio aroka arandĩka rĩu gũthiĩ US nĩ ũndũ mũnene no ũtangĩenda. Who didn't want? Who didn't you? Rĩu rĩ tũikarĩte hau tũkĩgeria gũtatua cira ũyũ rĩ mũndũ ũmwe gũtagananagia na Karo Kim Yong rĩ araruta ndeto arauga ona kĩrĩa rĩ ona page ĩno ya First Corinthians rĩ ti First Corinthians ũmĩranaga ĩranagwo nĩ Kim Yong atĩ ona nowe ũcokire andĩka tondũ nĩarandĩkĩte ĩgũthiĩ US nĩ ũndũ mũnene atĩ no ũracokire oka arakomenta aracoka arathiĩ yake Karo Kim Yong arandĩka ĩ mũndũ mwega nĩ mũndũ ũrũgamaga nawe hĩndĩ ya mathĩna hĩndĩ ya maũndũ mega hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ ĩrĩa nginya ũraigua o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte ũguo o we rĩ araroga gũtirĩ aroka ĩno ĩngĩ arauga arauga that's you my mister. Ũre wĩra Maũndũ marĩa tũreyoneire ũtukũ mũndũ gũkwĩna ngoma reke ngwĩre tũikarĩte ũguo rĩ o hau rĩu tũkarigwo atĩ rĩu tũmateithie atĩa aya tũkũmateithia atĩa rĩu nĩyo ndageria gwĩciria nginya ndauga atĩ kanyambe ngunde ngundo ĩ ũgĩkome ngĩenda gũkoma rĩ mi amor de mi vida rĩ mi amor de mi vida rĩ nĩ kuona mũthũngũ mũnjamani ndĩragĩetheire Esiwawiri twin brother mũnyanya mũhonoki mũhonoki onake ena mũndũ arĩa me kũrĩa makĩpost makĩyandĩkaga rĩ ũyũ ahang'ĩrwo mũndũ aretherwo mũndũ mũnjerumani maharĩire kũhanana igego rĩake Abacai tũgĩciria ũhoro nĩ wathira rĩ Ithaa rĩa cai tũtige Tũgeciria ũrũ nĩ wathira rĩ atĩ tũthiĩ rĩ ũcio andũ macomoka mendihirwe Eldoret. Andũ aku ma Isiraeli kũrũgamio nĩ wocimani rĩ niki wa Isiraeli mwagĩra gũkũ na Kenya ti promise land kumbe magĩra higo gũkũ Jehova Ngai ĩ gũkũ higo tarĩu wathiĩ na kũu wakoma higo andũ marendia higo mũno. Jesus. Ĩ, Kaĩ andũ twĩ mendetie kũ? andũ mendetie higo Eldoret ĩ. Ngai. Ĩ, kwa mũnene. Haiya. He, ngwĩciria nĩguo kwĩhĩre. Rĩu kaĩ Isiraeli maragĩra nĩ maracigĩra nĩkĩ? Nĩ andũ akũrĩa nĩ mateng'eraga mũno. Nĩ marĩ mayũ. Ĩ. Matingĩgĩra cia gũkũ Central. Aca. Higo iragĩrwo cia rodi. Nĩ ũndũ wa kwenyera. Jesus. Tũrĩ o hau tũgĩciria rĩu arabu twendie citũ kana tũtikendie higo. He. Drama festival. Ĩ. Haiya. Nĩ drama festival nĩ irekagĩrwo State House. No ĩrĩa yarĩ no tata biũ. Ĩno ya Butere Girls. Toyo. Haiya. Kwarĩ na ingĩ. Jesus. Kwarĩ na ĩngĩ yetagwo Mark Mende. Ĩyo ona ndĩnetĩkĩrio. Ĩraria ũhoro wa thirikari. Ĩraragia ũhoro wa thirikari kwaca ĩraringaga rĩrĩ. Ĩraringaga mũno ũhoro wa medical. Ĩ. Makimende. Ĩ, Makimende ĩyo. Ici nĩ high school. Ĩ. Haiya. Rĩu ĩretwo Makimende nĩkĩ? Tondũ main character nĩ nyenje. Ndagĩtarĩ magathima mũndũ makamwĩka x-ray makona ena nyenje ngoro agathiĩ India. Me India rĩ nĩguo ndagĩtarĩ cia India iraria raici atĩrĩrĩ ti mũndũ wĩna nyenje ngoro nĩ macini ĩrĩa ĩkũhũraga mbica ĩna nyenje. Matirathĩkĩrio. Ĩrĩa ĩretĩkĩririo iria iretĩkĩririo nĩ igĩrĩ. Traditional dances ũcio mũnene wa bũrũri arendaga. Abotiga na igamba abotiga indo iria iretĩkĩririo nĩyo Iria iraregirwo. na rĩrĩ na ĩngĩ ya theatre. Reke tũthomere mohoro njokerere. Abotiga ndĩna ng'ano ingĩ. Abotige. Abotige tũtiraire toro. Ah, abotige. No nginya thome. Please.